a visiting fellow. Nĩ kĩgomano kĩa wonjoria kĩrĩa kĩharĩirio nĩ bengi ya CBA gĩkuruhania nyitite mĩhonge-inĩ cia kĩmbeca makĩgweta ũrĩa makinya manene marĩa moĩkaine ta Big Four magũteithĩrĩria gũtwarithia bũrũri na mbere kĩwonjoria. We believe that this is a defining moment for us as a country. We need to make our economy work for every citizen. The outcomes of these strategic initiatives will have real practical implications for every Kenyan. Kũringana na gavana wa tene wa bengi nene Njũgũna Ndung'u, harĩ bata kũgereka rĩngĩ watho wa kũnyihia njoherera harĩ ngombo amu no ũcokie ũtonga wa bũrũri na thutha. Don't go borrowing because interest rates are low. You go borrowing because you have a bankable project. Nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ orĩtie kambuni cia andũ kĩũmbe kũnyitithania na wendia wa shares nĩguo kwĩmathĩra umithio handũ ha kwĩhokaga ũboi wa ngombo kuma kũrĩ mabengi nĩguo gũtwarithia na mbere mĩhang'o yao. Instead of borrowing money, they can list in the stock exchange, raise capital for expansion or any other of their requirements and support our collective effort. Ruto akwaragia hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩgiĩ wendia wa shares gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kĩrĩa gĩtabanĩirio gũkũ Nairobi. Kũngĩ nakuo ngwatanĩro ya atari a mathabu ya ISPAC ũnyitanĩri na rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra igeranio cia atari a mathabu bũrũri-inĩ KASNEB nĩ morĩtie makambuni ũndũ ũmwe na honge cia thirikari gũtigĩrĩra nĩ maheana wĩra wa ũtari wa mathabu kũrĩ ataramu arĩa hĩtũkie nĩguo gwĩthema na wanangi wa kĩgĩna. Thiaga thĩinĩ website itũ ya ISPAC, hũra thimũ kwĩ ISPAC, ũkoria ng'ania nĩ member wa accounting board ya Kenya. Kũringana na mũtaramu wa ISPAC Njoroge Mbũgua, ngwatanĩro ĩno nĩ gũtigĩrĩra athomi a ũtari wa mathabu bũrũri-inĩ nĩ maheo ũgĩ mũkinyanĩru ũrĩa ũngĩmateithĩrĩria nginya kũruta wĩra nja ya bũrũri. Mũndũ wothe ũra practice accountancy in Kenya akorwo nĩ egũkorwo atekũhota kũruta wĩra kũringana na mawatho marĩa meho-rĩ, ithuĩ ta ISPAC nĩ tũbataire kuga nĩ tunya license ya cooperate. Na mũthia bengi ya gĩtarũ kĩa Africa ya African Development Bank nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti ya mũigana wa $1 milioni na bengi ya KCB mbeca iria ikũhũthĩka kũheana ngombo kũrĩ onjoria anini. Handũ-inĩ ha metha ya onjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.